Nĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Busia, maabithaa a borithi marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthuthuria indo ici cia mathara iria marahithũkirie ikuĩtwo nĩ ngari mũthemba wa Toyota Wish, indo iria maabithaa a kũhĩtana na wĩkinaĩ maugĩte citirĩ na marũa ma gũciĩtĩkĩria bũrũri-inĩ. A number of assorted alcoholic drinks and 44 bags of sugar of 25 kg. Indo ici irekwĩrwo irakungĩtio kuma bũrũri tũrigainie wa Ũganda kũrĩa maabithaa aya morĩtie mũingĩ ũikare ũrĩ maitho na gũtigĩrĩra nĩ wagũra o indo iria hetũkie nĩ rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo bũrũri-inĩ KEBS nĩguo gwĩthemana na ũgwati o wothe ũrĩa ũngiumana na indo ta ici. They are on goods. In the process, we arrested 9 persons, 3 women and 6 men. They are all in custody and we are processing them to appear in court as soon as we are through. Indo ici iria nĩ hamwe na njohi, maabithaa aya maugĩte nĩ ũgwati mũnene mũno indo ta ici gũkinyĩra mũingĩ rĩrĩ gũkoretwo na ikuũ ciumanĩte na ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana. Members of the public to deal in a legitimate business, to be at peace with the law. Our operation will continue until we are satisfied that everybody is doing the correct business. But we are not going to spare anyone, whatever is status. That one I can assure you. Ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere rĩrĩ ekwĩrwo 9 marĩ moko-inĩ ma borithi metereirio gũkinyio igoti-inĩ. Angĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana.